Kita na dueri asia gine iki mono matike kuwekire madani rogo shwo le wa no to atire go kanao madani akumia bwana asifiwe ne kathiri mothoni wa mutukateri dagitari hafu mwagu wa weru urara thi kumuhujire muthenyo muthe ndi na gikeno ni gukwa kanitha ni muthako ugwo mwega ugwo na we na ndu ahoreri na keni feeling good ndiri gwa genete na ngaiwa wega ni ndu cio ndi muhonoku Yesu ni mwathani na murithi wa ngoro yakwa Ngai amurathime Mwathani agocho Mwathani agocho rege hamaretwa ni karo wa mwagi augire the driver but ndutaga wira nake KU na ningenete gukorwo ndi hamwe na inywe Mwathani amurathime agatuhunjiria Eo na nyumba yake ya Anglikana, Bwana asifiwe. Hivyo tuthomaga kanitha wa ACK, Diocese ya Mount Kenya South, kũu nĩ Kiambu na Ngong'u, na nĩkuo tũtungataga Mwathani rĩrĩa tũtarĩ thĩinĩ wa PCA. No kwĩndĩ Mwathani atwĩtaga PCA, tondũ ũmũthĩ twĩ gũkũ, na Sunday tũgakorwo Kayole, PCA. Ũguo nĩ tũtonyaga VDA, na tũkenda kũmenya practice and procedure, Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hari ihoya rihoirwo ni mwari wa ithe witu wa brigade riarĩa ndagĩka mĩrongo ĩrĩ nĩ tũremicaga tondũ mahoya ma ACK nĩ mandĩke nĩ mandagĩka igĩrĩ rĩu twagĩkora ihoya ta tũkaigua nĩ twarikĩra ona ithuĩ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana muoroto witũ ũmũthĩ nĩ mwega mũno cũthĩrĩria mwana waku ore nawe mwana remera mami wanyu ũkue muoroto witũ nĩ mwega mũno ũcũthĩrĩrie mwana waku ore kana mwana aremere mami kana aremere dadi akue tondũ mwandĩki wa thaburi harĩ ũndũ wa goro mũno arorire akiugarĩrai mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mwana ũcio ona gwathiĩ atĩa njĩra ĩyo ndakamĩtiga rekei ndĩmwe icunjĩ cia ũreri kuma mwana aciarwo mũthenya wa mbere kinya mĩaka 12 0 to 12 years You are the commander of your child. When we boss ya mwana waku. Kuma mwaka umwe, kuma mwathenya wa mbere, kinya miaka 10 na igana. When we Ngai ahete wathani, ukorwo we uhuru wa mwana waku. Umenyerere mwana waku, umuhura wenda kumuhura, umukome wenda kumukoma, umuonie njira. Miaka 10 na igana. Na ere. Na mwana angĩtia mĩaka ĩyo 12 kwaga kuonio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndũkamũrũnga rĩngĩ mĩaka ĩyo nĩ mĩaka ya goro mũno kũrĩ mũciari o wothe na nĩyo mĩaka ĩrĩa mũciari agĩrĩirwo nĩ gũkorwo maitho make mahingũkĩte mahingie maandĩko ma thimũ ĩyo twathomerwo na mahingie maandĩko mau mathomo ibuku-inĩ rĩa Timotheo atĩ ũngĩaga gwĩka ũguo mwana waku nĩ agagũconora na nĩ ũgaconokaga 0 to 12 years ni miaka mikindikiriku ya kurora mwana waku ya kumagarania nake ya guthi nake kanitha ya kurianira nake na kumurora akinyia miaka 13 to 19 kiu ni gicunji giake kioreri kuma miaka 13 kinya miaka 19 tumitaga teenage years miaka iyo ti miaka ya gukoma ndimwana tumitaga miaka ya guidance ni miaka ru ya guikara thi na kwarania na mwaka na mwana waku ukamwira we ithuwe turi angaciko abare ya ndegwa wa marigo ukamwekira kianyu ukamutaririria wega ndio aweze kuelewa nyinyi ni akina nani Na hapo ndio namwambiaga sisi hatufanyi hii na kwa sababu gani wazee wanaomba mikono wamefanya namna hii? Kwa sababu gani wadada wangefanya namna hii? Kwa sababu gani? Ukamwira na ukamutarĩria. Na ukamwira bata wa gĩthomo. Ukamwira nyũmba itũ nĩ nyũmba yake ya gĩthomo. Na gũkũ gwitũ gũtiĩ mũtathomaga ona ngoro ndwathomire. Ũkamũtarĩria gũkũ gwitũ gũtiĩ mũrũtathomaga. Ukamwe ũhoro ũkamũkinyĩra wega kinya akaingĩrwo nĩ ũhoro ũcio up to 19 years mĩaka 20 and above mwana wothe wĩ mũciĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrata waku Mwathani arogocwo
tigobo tiwagwathwo tiwagukanio riu ni arikirie kumenya riu ni murata wa muciari uriku riu no thimuri oyo kahorera your daughter kamuria karo wiku ndike yu katunywe cai hara trm ni nie nguri ho umuthi aga cai riu netha gakwira ndandike muno kihandironira kia kuma rugururi urakiona atia takirore wega mukaraneria na mugatereta nake netha ukamwira gitumia kwa guthie ruguru niki gitumia uikara guku niki mugacokaneria na mweruta na kulino ni muhuthagia kulino muno ona ndimageithagia na moko ni muni kumahuthia ona nie pona omanyo na makanjira njiganire to ni maona ndiagirwo ni kumageithia no mukuinwa ciaraga kana ka muthenya umwe na haria magwendete guka nake umuthi agayekira ki na gatirutaga gwi kana kararĩ gwitũ ira ka mũkũrinũ ka mwaka ũmwe ũmwe na mweri ũmwe getagwo wa mbũi kana kau gatinaruta kĩremba mũthenya mũgima thiĩ ũgerie gwĩkĩra gaku ngobia aciari mwĩna wĩra mũndũ ũgwĩtwo Ayubu thĩinĩ wa mũrango wa mbere mũhari wa kana okagĩra rũcinĩ tondũ ciana ciake nĩ ciarugaga maruga maingĩ mũno na ikaina ndaci mũno na igeka maũndũ maganu mũno agokĩra akarutĩra Ngai igongona akoiga mwathani rĩrĩa ciana ciakwa irathiĩte irarĩ no gũkorwo nĩ irekire kĩũndũ gĩgũkũrakaria ngwenda gũkũrutĩra igongona rĩrĩ igũrũ rĩao nĩgetha Ngai witũ ndũkamanine na tũrũe tũtirarũ tũrũo nĩ kĩrĩkanĩro atĩ nĩ etaga ciana agacikania maũndũ mau kĩrĩekaga nĩ kũruta igongona igũrũ ciana ciake nowe ndaramakania ciana cia Ayubu ciakuire mũthenya ũmwe ciothe one day tondũ nĩ mandĩko maroiga ciana athĩkĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Efeso 6 nĩgetha Ngai amũhe ũraihu wa matukũ mwathĩke mwaga gwathĩka rĩmwe makaga mũno tondũ ciana nĩ ciremete mũno no ciana iremete mũno nĩ ũndũ wa instructor mũndũ ũrĩa ũkoretwo akerera mwana ũkona kana kaigana ũkamĩmbi kanini karetwo ndandi gaciarire ũ kanini kaigana ũkaretwo ndandi gaciarire ũ ndũgacamũra rũĩ na ũkaheirio ũkaigĩrĩrĩo rĩrĩ ũkere koma tondũ ndiĩ ndona mwana ũrĩrĩte agakua kahiũkia rũĩ ũkea nĩ wahũna ĩikara harĩa koma na ũtigie ũrimũ bamĩrĩ itũ ndĩrĩ ũrimũ koma hau nĩgetha kana kau ũkonie njĩra na ũkonie gwathĩka karĩ kanini hwaĩ ndĩrageririe kũruta kana ngari na ciari mũnjigue wega according to the Kenyan law any child below 12 years never sits on the front seat mwana ũtakinyĩte mĩaka 12 ndagĩrĩirwo nĩ gũikara gĩtĩ gĩake to safety belt ndĩngĩmũ safe ndĩragaririe gũkaruta hwaĩ ndĩrakanyita ndĩrakaruta ndĩgacokie he nyina gĩtĩ gĩa thutha tondũ nyina atonyete ngari agaikara back left na ithe arĩ mbere kana ka mĩaka 5 gagaikara mbere kairĩtu ndĩragaririe gũkaruta hwaĩ kararema ndĩraithe atĩrĩrĩ ndikwenda kana gaku kamene ũthiĩ nako no ũthiĩ ũkĩririkanaga you have failed as a parent gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma mwana ũtakinyĩtie 12 years ũmwĩre coka ngari thutha akwĩra ndigwĩka atĩa nĩ wa bĩrũ kahiũkie rũĩ na ũgatige na ũkere ĩno ti yaku nĩ yaũ wagũra yaku nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgeka ũrĩa ũkwenda ume nja ũtigwo kana ũcoke kĩ full stop mũrethũkĩrie mũtũrĩre nĩkĩ aciari mũreyananga nĩkĩ ũguo kanyũmba ya ngoroba gũkũ nene mũno na ĩkendio ũtakuĩte ũmĩroreire tondũ gũtigĩra kĩrimũ kĩu ũrarera na gũtirĩ mwana mũkĩgu mwana nĩ gũciarwo aciaragwo nĩ mũciari kĩ mũkĩgu athani arogocwo ngwenda kũmwĩra ndoiga ũguo nĩkĩ ndinoiga ũguo nĩ gũtũrĩka ndoiga ũguo tondũ rĩrĩ thaburi 127 ĩroiga atĩrĩrĩ ciana rĩ nĩ igai imĩte kwĩ Jehova na ta ũrĩa mĩguĩ ĩguoko-inĩ kwa njamba ĩtariĩ rĩ nĩguo ciana iria mũndũ aciarĩte e mũnini atariĩ
Lodikeria yaha. Mwikeria wa mugwe. Wana sifiwe. Yedi wa ikiria mugwe wakwe. Hallelujah. Mwikeria wa mugwe. Neguo ditaminaga. Wera ria mugwe othi wekatea. Ari amana hetane moyo uguo. The way you throw an arrow determines the distance, determines the power of the arrow, and determines the kind of a job the arrow gonna do. Nani rogo shuo. Mwikiria wa mugu shuo we neguo moko ine. Nani maandiko maraiga. Siana hili ya mudu wa shiari temonini. Neta muguwe, we guoko ine guake. No, leo leo ikia. Wawo ikia rogo kia restere, owe kia raini. Wawo ikia ori orienda, owe kia oro. Wawo ikia ori okuenda, owe ili ya ine. It is you to throw the arrow properly. Siana chule shiaku. Washo kwa binya kutura siya nadu kushine hile mete. Kale siya kwa nemu katale siya ku. Siya kwa doki na kilo okoli. Utakiri mundu kikuwa kwa kwa aletoro by six. Ona u. Kinyanyira wao. Nani ya rogo shuo. Kuhito kutile mundu kikuwa aletoro zinashara. Ona u. Nani ya uke manya atelere. Thank you brother. Kuga hallelujah. Lune woke manya atelere. Ogo no makamakomo kerete dinasalari. Niego kerete da sigana. Tone idre wa wokeru wale. Owe se juke dia sigana. Tone no makajuke da tene. Tone ni orumo no nye kine akwa. Ogo ko kare maima guideko. Neni ehe haga. Na juka ila we kodogi. Juka ila leka mahodo mehere. Kwa hendia maikule agui meiri otuko. Na kumekishua gari akwa dena dinaru kogu. Oni. Na hitori na besi ya kudhabithia. No utimuno kithabili ya gari 5. No ni kithabia. Toti kwa ukeja mundu wako wawe ila toti gobo. Andani ya nongo shuo. No ni hitu watu wikile solezi. Ato mudhuri ya inokile ya dhavita. Dhai inya mudhuri ya reotoro. Na ni mudha nyawa sande. Asoka yego dhio sande skuwe. Yego dhio nu. Makeru ya matokete na hiti. Shira ga hiti. Gamera ya shira gamera. Niki otoro ya romu ikeria wake. And I don't want you to forget this message. Psalms 127. Mwikiria wa mugwe. Oli wako ikia mugwe. Ni wako determine. Andani ya rogo shuo. Migwe ya baga ija wiki umudu wa hikania. Hale migwe ya gaya tuheta tuhada gathini wadu wa reagi. Arumani wa mahea kwa mugwe. Makada gathini wa tumia. Maka siyara siyana. Mwadani ya rogo shuo. Ona mwikiria wa mugwe shuo. Ni wako uga kono kusi ya kairetu. Kono kusi ya kei. Tika hiyo limu. Andani ya rogo shuo. Ato tida oke nega niya motumia. Wano oshiara oshiara gaihe. Wano oshiara oshiara gaihe tu. You are the determinant factor. Wano waro ya kona oshiara kehe. Kana oshiara kehe. Newa brother. Timotumia waku. It is you. Nana mwago nukome nyoguo. Wame nyoguo. Inegana nerea dira oshiara odi wang. Kana wogu neada oshiaruo. Kana mami neada oshiaruo. The determinant is the man. Nare mwano shazo kasi ya ruo. Madiko maroiga in Psalms 127. Okane yo moko ine maku. Ne umagala tamudurume. Weku weile shiana ili ya gai. Akuhete. Weke. We monini. Wada shiole. Shiole. Wada shikara wega. Shikara wega. Thank you nukulesha nusha nyu brigade. Na edrasio na haha. Jeli dadu wakitho kwa tereiri. Gutile hedu kota kuruta mwana metugo. Agikoo doge ta kumuruta luga yaku. Thege ili tunugodwa mage kwe wega. Luge koo mwana waku dageli ya kikuyu. Oge ta kumenda kutinyu ngojo hiatea. Oge mwira hatea. Oge bata kuti dharagio. Na kigogo dhali ya. Gedhogo geshi wanyi. Gekiuga adotare, fornication, whatever. No oge kuyu. Kiuga gudhali ya. Gudhali ya ni kumamora. That is the difference between English and kikuyu. In English you talk about adotare. I don't know the meaning. Or fornication. No wakage kuyo. Nego dhali yere kumamora. Nyobaja ke. Wabeye kurutama higo ge kagatea. That is the kikuyu. Ugeteaga. Tikaga higo dhali ye motika anadhala niye. Wadu kanadhali ye motu miyo osio. Na kataka na kumamore. Mwikala muaketu wake tuge ine kia Jehovah. Ke unege kuyo. No wage dhugo. It can't. You cannot explain that. That is why. Kutile modu rotaga. Nage dhugo. You cannot dream in English. If you are a Luo, you dream in what? In Luo. If you are a Kikuyu, you dream in? Nane kyo hiroto shia nyuita kinyanagira.
tondu mutiyo iruga ya mama ri ukurota naki niwa wata kora murutarota kama wirigita kurota ri madiyeregita ukurota atia na ujui iruga ya kuota lugha ya kuota ni ya mama. You dream in your mother tongue. Na mother tongue is a gift from God. It comes from blessed milk. As you blessed feed the child, niguo wira kanatia kunoma. Obwana gakuruma rubonga gacamura. Gatia kuruma nyondo iyo. Obwana gakuruma rubonga gacamura. Gatia kuruma nyondo iyo. Kamenya nyondo ni precious. Ndiromaguo. Naga kuraga kiugaga ruga iyo gakamemenya egagatonya. Nimwacha gutwara mwaciarire mirevi. Ate kiabu turahothira 2 million a day. Ukontrol mirevi ya ndo kiabu mekire atya. Manyu ile johi mariku aciari meku. Ciana cinyuaga johi tondu arume metikitie kugimara ni kunywa ki. Johi gera bypass Friday. Wona imodo iyo ciaciarirwo nyere. Shigioka na irovi, ikiwe tala rada nishire. Shiroga magia gari ya uwaine, na ikesi umete muna gati kimagoro. Shiroga magia gari ya uwaine, ika ikira ba, ikambe ija kunywa za ikumine mwe, na adha mwa jano mareka hata ya. Mundo shio nagisho yaku tiko shiara kanaga akerele, alaga shiara emuleu. Ukona kana nitakaratu goga. Toro ginya mugwe wa mbere wale moreu. You need to take care of these children. Nigana sana yitige gotogoga. You have to be a straightforward person. You must know what you are doing. That is why the writer of the proverb says, lerai shiana na jire da yagereire. Yes. You spoil the rod, you spoil the kid. Ignore the rod, you die. Shiana mwara kwa the kiranga, you know where kate. What is the choice? No, kukua. Tone mwade kwa maroiga, adikagira yeshiali anyu, leoni wale adhani ya beralare na kerani ro, mugia norai huwa ake. Wama tuko. Thank you, adutani ya brigade. Nekwe teke la kutodomi dhe yashiana. Leo maandiko maraiga atire ndukanaandike mutumia listine ya tumia adigwa ogoro timotana mutumia atuka wadigwa no kuwerwo wakirwa atire no ora kanare wa muthuri umatana kuwerwo tondu muthuri wa mbere no wakue umwetaga wadigwa no gathuri gakere kare omuo yo niguo maandiko maraiga thini wa Timotheo atinake mutumia ucia korwa ni athambagia dukata siya gai nyariri. Atumia, it's your responsibility korora mutugateli kamau. It is your responsibility. Uto olwe ya maina kila yukatabia mutugateli re. Newela wako ko make sure. No take care of the servant of the Lord. Mwumadeko maroiga. Tipisi ya eroiga. Nemaadeko. Mwumatugate na jira ya gire ire. Tolo neyo mutu wala gira tuwana tuanyu tueto nini. Magaturadhi. Magaturathima na ni wega kuririkana gutwaraga mwana arathimwo all the time why ka ara wana dwerigete ta mutungatiri gwaku wita ciana ciothe negera ciana ciaku cieke atia irathimwo ahena blessings mucio cio najo ile moikanine muno kanitha umuthi no ngoda kumira maundu manini matari maingi negetha tuhote guthie mbere wa mbere ri tia weshiria mwana waku oru. Tia weshiria maudu moru megi mwana waku. Weshiria mwana waku maudu mega. Tia kumuradhera kerumi. Tia kuwela mwana waku de mulemi. Ate wano oligirie. Muradhera maudu mangoro na maudu mega. Ila mwana waku waga tuweka ta uhuru. Mwela waga tuweka mudu munene. Nyaga tuweka principal. Nyaga tuweka wakiri. Nyaga tuweka a great farmer. Nyaga tuweka mwalimu. Mwanadhele maudu manene. Na mwanosio, ego ikana kiondo keu. Wakerere. Tika guwana sena ilagai ya kuhete. Tia otuwa mwana itube. Tia kumumenye la mono. Atoka odu wa diyewe katiga. Owadi kwe toka tiga. Leke mwana agye na freedom. Muna egera limoti ya fujole. Ogole ke, yu maga igana.
Rio atumiyagi ona mekuigira remote go ria TV kana aga miaka ile gatigeke atia gatigakinyire riu uraigwa uiru ni kiratigwa ugurita ni muthuri guo dunagera mwana remote yake atia abunjure wera ithe rora wira wa muruguo diurehengi igiuke mwana ucio twike an investigator from the Neke rute wira na remote wa menye kuoperate TV ne yao njiraga andu atiriri ona ngiura ngari ithano utae na ciana ciakuga gai matuna gikari kiega hi ndiri murio ona ngeka nyumba nene atia utari mwana oroga koige na matu nyumba njega ithue ithue oroga gwitu ni wene gwa maga shukuru agikuguti na mururaga na maundu mahu you can enjoy them let your children investigate Drakonye muthuri hare aruiru athiete fengi muthuri wa miaka naite are teraini fengi ya ikwite hau ahitukagio akoe mbesa ndamuria muthe kai utare ciana araja ndaciarire mahuru kushiara urutu kwenda gwake kwa mundu ate dange matuma tolu atumona ka ATM egothia kue kire gothe kire ki abirenya gutrain mwana waku kumenya mbesa munini Niye ndire dare ya school fees. Ate thie ngare na wabu ya thomagira London. Niko mutumira o eke atia. Na arathomire ku miaka na naracoka. Enda kuria ni eke atia. Ni aliye. Aiko ndareire rure to narehire form 1 nginya form 4. We mwene. Riu ngoraga ndu athomu mari traini ikwite. Ukamuria niki ureka? Ate I'm buying a school check for what? For my form 1 student. Mpatia kanunue. Chiora mwana wako agite ngiri 40 umuthi kagate rucio ningi agute niki ndu mutwara mutige murango ini wa fegi aingira nacio aikare ku theinie ara raini muthenya mugima amenya mbeca ni ithiginage we tule mundu fara ati uguthi wara raini undu wa mwana wara ni undu wa mukaguo wara ni undu wa coguo raini fegi you can't do that train these children in the right way Ogo ni ya kukuyele kia kuye from day. Omenya ni wasi ya kamuishi. Ligu ambili ya ugatara. Okeda ya tika kuya. Tika kuekona. Na ni ya kukula wega. And they will give you a space. That is what it means. Stop sweating the small stuff. Like shena ikure. Nono shena ikure. Nono shena ikure. Na weko uguwale. Gai no ya kukula adhima. Give them a break. Nani ya nogo shu. Always be there for your children. Do not be absent parents. Tia kukoro utari ya kwena siyana. Ata siyana siya kudule hede wale ile sapa nao. Todwe hea ya wekirahu. Kaneka ya wewe ila ine. Kaneka ya weko ya kuki. Adwa biyasara neko mudha ila. Die iduka shio hede. Mwela lareke. Nye dadhome ila dhukuru etago. Muranga township. Kone muranga towni. Dai mahu gethie high school. Ahedera to thomaga na uthuku to ni ari uhindi. Riu ajitedra me guku Nairobi. Maranaga dukane nene cia guo na mathomire nginya degree. Magicoka dukaine iriku. No every holiday matiororaga. Matwaragwo dukaine ni ithe. Maruta wira ki? Hamwe. Riu kora mundu na biashara River Road. Aimaga thina cara nyumba. Agatiga mwanake wa form 2 toro. Toro. Mwanake wa form 2 okira. Akororaga ku bara ta muguruki ogu agathiyaga oguo ekirita indo matu ona wa murira honi ndareka atia ugacoka na muciari mugima akuwete mwana ngari ni yake mwana agekira earphones na thimu na we tuke driver uo muku mwana ocera akwira atiri daddy think again because I'm making you my driver and I'm supposed to be your driver but now I'm making you road na mugathiruga done na muno ena earphones na ugakiona wi mundu wa madaraka kuma muranga tondu wina prado na mukagwe ikara back left na kama na ugwe ikara bere ena ia muthi kuria murathi don't spoil your children tareke ite mwena gerekia maito na miaka 48 ndikana kanini andu ara kwa dagitari akanyingeria akoya mwana udaraire toro ni urugari Ara ili ya kihaya. Na dagitaye deko huti inkarete oro hau. Nwa kwa deka reka hatea. Ara adeka.
Finally, mami akaria ndagitare ageka subscription ngathikaguru roda wa nganywa ogwo mami ekire miakeyo niguo riu ndireka ndokira rucire ndonyaga he mami ngarora kana ni araire wega ona njukagira midnight uthikura kana ehumburitie ndakore ehumburitie ngamuhumbe ngamuhumbira akome wega because life is a cycle uria mami ajekire niguo riu ndireka atia riu mami ikarata muthungu na ikara wa mugoiri no thimu ahuraga akoria Humphrey weku deroiro ukahunjoe o god iguthie ngeta wa boi kana ngeta wa njiru oya igari no mugire cucu ki gicagi arehwo akinya ngera muthoni nawe muthoni wa maitu mutwae Nazareth kana ino the hospital arorwo umucokie ha niguo tondu iyo niyo bata ya kurera no ungikirera ciana ciothe ituike mirebiri warora homa ukaroragwo no watu ya kuthiye fengi no utoduwa we muru waru fengi todo mahuru mare awasi ya lide donge mehoka marute besa makutu wareke luna omu haka okwe na idhwe tuwa shi ya lide mesi yetari besa tuwane tuwa geire tuwa ora mwesi ya lide mbe ya kukura tuwe gara besa karoka imundu shino ikwendi ya dukeno na toro hizo tigia hoti lego wakafa vaone ya kire nutuka mbe ya kwega ke wana sifiwe muka tuwiragi imundu ila si kukusi tari mufago muka iga besa wega mushiari ucio kiehera nyumba icio rakite nyumu gekatea mukagura tigai gwitua tondu rere akiragire kuiga andu ake wega akiragire kumatara na ni akire broti guku ndainukaga karere ciana tondekaga ki nyakaga broti ikendio muthenya marigici na ciendio nikio ithio twina cia guku nindi na kiehara mere ma drive na ndenio ni mbari yahinga tondu mundu ucio wothe ni wendetie ugekatea ugathira na no ngugura kingi hangi ndirona he andu angi ndirona herekeire kumemendwo na ho no ngutonya tondu riri you must train your children even to keep the resources you have gathered mamenyere indo iriku nawe no uigire itheru thi inuka tene muru wa ithe witu ndio riria nienda kana kau unyitite kere gwikagwo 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 twaranai nako tondu muikirie wa mugwi niguo ku determine hada muguo kugwa na wirona muguo gwika atia ukuruta that is the secret throw the arrow well you will benefit rugamai tuhoe.